morning we mwiroreri wa Kameme TV na ngakihoka ati ukiri mwega haria hothe uri guku thiini wa bũrũri wa Kenya ona nja wa bũrũri wa Kenya na ngakihoka ati nithite na mbere na gũtũra twakiuga ni ngatho cia mwanya muno makiria tutiraga tari undu wa kawaida riria urathi na mbere na gũgĩtwĩrorera na ũgatutumira ndũmĩrĩri ciaku ũgatwandĩkĩra ũgatura wĩ mwena ũrĩkũ tutiraga tari njĩra ya ũhũthũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana na mũthenya wa kana hihi tũgĩkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ muno makiria no mũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩgĩa na mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre. Hihi thĩinĩ wa mũtũrĩre he maũndũ magũkora maũndũ maritũ muno makiria onawe ũkarigwo we mwene magũkorite ũkarigwo magũkorire atia na tũkĩrĩ na post gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ gwĩtwĩra ũrĩa etagwo na aikaraga kũrĩa mwena wa UK no kĩhumo gĩake nĩ gũkũ bũrũri wa Kenya nĩ akoretwo na thabarĩ ingĩ rũgano rwake ahenie mwenyewe ndarigwo na ndamenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ tondũ nĩ akoretwo na thabarĩ ya gũkorwo akĩrũa na indo ta ndawa cia kũrebia agakorwo akĩnyua indo ndawa na gwĩka ona maũndũ maingĩ muno makiria makoretwo hihi makũgegania no kĩndũ kĩa muhimu nĩ ati Jehova ndamũtiganĩirie na nĩ atukire wa gũcenjia mũtũrĩre wake na agĩkorwo wa kwandĩkaga nginya mabuku na kwaragia ũhoro wa Ngai ũyũ ũgarũraga mũtũrĩre wa mũndũ. Gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV kugo ndĩragĩkwĩrĩka hau thĩinĩ wa mũtambo kũrĩa mwena wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya na ũkĩaranĩrie na ithuĩ ũtwĩre ũragĩtwĩra wĩ mwena ũrĩkũ na tũkorwo tũgĩkĩgayana nawe wĩ thĩinĩ wa mũtambo na ngakũmenyithia aciigie Greenland Housing Development Company rĩu arĩa mararugũria project njeru mwena wa Kirimambogo mena buroti kwambĩrĩria kuma ciringi 200,000 na nĩ mũgũnda wĩ handũ hega na nĩ mũirigĩre mwena wa Limuru rwa Mburi mena buroti cia 500,000 na ona kuo nĩ kũirige. Juja Farm kwĩna buroti cia 650 na ndeto njega nĩ ati Greenland nĩ manyitanĩire na Equity Bank nĩguo gũkũhe mĩeke ya kũrĩha na njĩra hũthũ muno makiria. No waranĩrie na Greenland Housing Development Company nigetha buku buroti na namba ciao cia thimũ nĩ 0742 819000 kana uhure na beno egi 0724 252 828. Wabici ciao imwena wa Gĩthũrai gĩa 44 igũrũ wa Lexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana room 408 na ũgĩthiĩ kũkĩaranĩria nao nĩ kũrĩa Greenland Housing Development Company Limited where plots are truly affordable. Atũgĩthiĩ na mbere mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũharĩrĩirie kĩmanjĩka kĩa mbeca ciringi 100,000 na gũkĩhotanĩra na nĩ njĩra hũthũ muno makiria waingĩra thĩinĩ wa M-Pesa ya gwĩkĩra pay bill ya 5704007 account nĩ mũgekĩra jaza mbeca ũgekĩra ciringi 100 5704007 account nĩ jaza mbeca ciringi 100 na niĩ Nonsizi Wangetha nĩ ngũkorwo ngĩgũkũhũrĩra thimũ kahinda gatakĩrĩ kũraihu ngũnengererie mbeca ciaku. Agomanyithia ciĩgiĩ Penta Mabati Factory kambuni hetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Nĩ kambuni ĩtongoretie he ũthondeki na wendia wa mabati nginya ĩkaheo Excellency Awards 2019 ĩta the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ magĩkĩro kĩa igũrũ na mena warranty ya mĩaka 15 he gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ya mabati ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Corrugated na mokaga na marangi matigaine. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda wa mahe gĩthimi gĩaku. Makũrehagĩra mabati harĩa ũrĩ handũ Kenya yothe handũ ya rũma na matikũrehagia transport na marehaga na thikũ 4 tu kuma waheana order yaku. Na no ũrĩhe 50% deposit icio ingĩ ũrĩhage makinya mabati maku. Ningĩ no ũrĩhe na installments nginya rĩrĩa ũkarĩkia kũrĩha makũrehere mabati maku. Ũngĩenda kwaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ namba ciao cia thimũ nĩ 0700883399 kana 0711883399. Ningĩ no ũmandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Koguo kĩaranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩgita nyũmba yaku na mabati magĩkĩro kĩa igũrũ. Mũroreri wa Kameme TV nũkereke tũrĩke ĩmwe kwa ĩmwe nderetinĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaranĩria Apostle Dr. Joseph Njũgũna wa kũrĩa mwena wa USA. Good morning.
Good morning. Wĩ mwega? Muno. Wĩ mwega muno muno ona ukioneka. Ni mwena wa UK. So sorry, ni mwena wa UK. No ndumwe tondu na ku. Na you. Ni. Yes. Ni UK London. Ni London kwa Queen. Yes. Na kanithokire ku mwena wa London. London, yes. Tutanathi na mbere ri nguhoya wambe ugeithie mwiroreri thini wa kamera ya mbere nigetha tucoke tuthie na mbere. Ni ndakugeithia muthenya wa muthe mwiroreri wa Kameme TV. Ngai akurathime hari uri na ndiretikia Ngai ni agukurathima. Amen. Apostle. Yes. Rugano rwaku ni rwa kugegania na ni rwa kumakania. Niguo. Rugano turona Ngai muno makiria. Na uguo ndera kumenyithia mwiroreri uguo wi mwega uguo ri he hindi wahanaga ta kuhunyuka na ona ndio ndungiuga ati na hitukire na bisha ya before and after mwinayo na no tukiambe turore uria hihi Apostle wahanaga mbere yo ni wanyuite ndawa muno makiria. Iyo niyo bisha mwiroreri wa Kameme TV ithini wa gicicio giaku uguo murakiona ucio hau na icio ndika ni dread ya cio kana ni gukuyaga gucanura njuiri ni cia kwirera tondu riu na ndukionaga mai kana gecanuri duona mai. Yes. Mwiroreri wa Kameme TV ucio riu niwe Apostle wa tene ona ndagitagwo Apostle na riu twakiona thaici muthuri murungaru akiona aiguthathuti akomapa na no nyende twanjiririe na hiyo na kihumo giaku niguo atugithie na mbere uciarirwo mwena uriku guku bururi twa Kenya mwena wa Kiambu niguo twaciarirwo Kiambu County niguo mwena uriku ni kiria gikaithano Kerwa yes ukuru waku gikura ri wakihanaga atia ni ndari mwana wari na kiheo uguo ni ndendete kumenya maundu na I was very ndari mundu intelligent mundu wa kwenda ku discover maundu riu haria Kiambu tugikura turi anini bado tugithamira Uthiru no Uthiru haria niho maundu maya manjiriirie tondu twathiururukiirio ni irabu na environment riu haria twakoragwo twari mweno ni kirafu koguo ni twakoragwo tukiona uri andu maraki kate maisha na wi munini riu ureciria andu aya older than you aya akuru nio maramenya how to cope with life mareka uria kwagiriire riu ni ndonaga haria ndacuthiririo uguo ngona ni makiire makigucia thigara uguo ngeciria nio mena undu maramenya itoi riu niguo ndakinyire handu ngianjia ndirenda ku discover nani na rindio ndina miaka 10 uguo riu niguo ndageririe thigara ya mbere ngipaf thigara wa mbere yaruta kuri waruta ndiakiona magwithia turia tutigaraga ni turia tutigaraga riu ndathire haria ngihingura ngigithie ngigucia ngikorora hanini no riu iyo yari mwanjiriria pafu imwe niyo yathire uguo ikiongererekaga ikine kindwara kuma riu ni guthie classes kuma class C class B na class A drugs riu uria ndathire ngihirwo ngina muturira wako kihuana ta wakinya muthia tondu riu wanjiriirie hau riu pafu imwe bazi yo ya mbere riu uria ndaiguire ndatuire njethaga tondu riu ngimenyera guthiaga kurogota thigara hau na kugucia riu from geririkana ngina demo nyinyi riu ngianjia gwika maundu matari mega na ndirari kana toima Uthiru tugithie Rungai riu kuria turi twathama riu Rungai ndiagithire ngithie Davos that is where riu ndathire cukuru ndathie kuria no ndajiriirie riu ni ndajire ngianjia ku graduate riu ngiuma gwi thigara no ngianjia riu kugucia vagi marijuana nguo thigara wajia wi primary ndajia wi primary kanini aciaria ku hihi ni maranote he undu rathi na mbere kana matiamenyete matiari na evidence no riu twi haru Ngai riu ni manjirie kuona tadarugwo ni kiongo tondu ndirayariria makona maundu maria ndireka yani ikianjiriria muturi wako ukigaruruka biu riu ngianjiriria haria kugucia vangi riu Davos ngianjia kugucia vangi na ngimigucia na njira nene muno tondu riu ndanjiriirie ngina kuhanda mami arahanda nyeni arahanda terere arahanda managu na ni ndirahanda vangi yakwa haria thini gatagati-ini
na ndaramenya niki riu nie ngihanda vagi yakwa riria mara harvest indo ciao na ni ngeterea vagi yakwa ikure ngathie nga surprise cukuru na riu uria ndekaga tondu itanakinya hau hakuhanda ni ndaguraga gwi Pedra wakwa riu uria watwendagiria riu nie ndakuaga indo mucii ngathie kuri we ngacenjania na ndawa tondu na mbia ndire na mbia ndi mundu yang riu ndathiaga mucii ngoya indo ngoya matumbi ngoya sausage ngoya indo ciothe ngathie kuria ngamukiria ni ndamukiragia ni kuri guku thaici ni rugai riu Pedra uyu riu ni ndiramuhe breakfast na nie ndirete ndirenda shada ndirenda gutuika hairi tondu ni mugo life yakwa riu akiria breakfast akiruga hau na mutumia wake matumbe maria ndamurehera na sausage na ni akathondekera boza ngajia guchoma riu yo niyo yari breakfast yakwa riu ndoyaga indo iguo ndajiriria no igwa ndajiriria wici munini wici wa tuindo tunini riu ni ngukuonia from level to level tondu ana ni ndiramenya kwina mwiroreri witu muthi uthumburitwo ni ciana ciake na Ngai ni akwaria na ngoro ciao tondu riu ni ndakinyire handu ngiona vagi ino ndirajigana ino ya Pedra reke riu ni hande nigetha riu ndikinyuage ndiagituika planter ndi murimi wa vagi ndiakianjiriria kuhanda ndatuika murimi wa vagi ati ndirahanda vagi na ngagetha ngathie riu cukuru no igwa ndi Ravos na ni boarding riu uria ndekaga ni tondu arimu ni meciragia mundu uyu ndakoragwo eika ni makurigwo mwana uyu ni tari angi aimagaragia tondu ni monaga mitugo yake ndiri na ugoci no matire na evidence tondu ni ndamenya tondu anathigari ngikunyita kindu kia mbere mendaga ni evidence iha evidence riu ni ndakaga uguo cukuru itanahingura boarding Ravos ngathie ngaruga rugiri rwa cukuru ihinge itu ihingite riu tutire turahingura riu gutigekirite gukira ngathie ngaruga rugiri rwa cukuru ngathie mugunda-ini ngenja irima ngathika ndawa ciakwa ngathika ndawa ciakwa mugunda wa cukuru ngacoka riu ngaruga ngainuka ngatiga indo ciakwa cie kuu riu ndarehwo ni aciari muthenya wa kuhingura cukuru ndiakirehwo thiini wa gate-ini kihingo-ini makanjeka arimu magaceka cukari magaceka makona mwana uyu ni acenjiria gutire evidence gutire onaki no ndawa ciakwa ciothe cie mugunda wa cukuru cienjetereire riu ngaigira mugunda-ini ngaigira cukuru ciana ini iramenya ndingikorwo itari kindu hena andu angi nao mahuthagira cukuru ya riu nano ni tadari supplier tondu no igwa ndi planter ndi murimi wa vagi riu ni ndoka nayo ni ndiramirehire ku wenjetereire riu ngajia go supplier ciana iria ingi cukuru-ini and I remember tondu riu ni atwikire ati ni addiction yani igituika I can't do without it no ginya ndirikorwo ndi hairi utari hai nduri ana ndingiaria nawe itachomete ndingiaria nawe riu ndeka ati igikinya handu vagi riu ukigwa ndiraigana nyumire gwi thigara ndaigira vagi riu ni ndaigira riu ngigua hatirathie wega ngigira riu matap riu ici ni ndawa ingi riu ingi cietagwo ma D5 kwina mavarium riu twathicigiraga kundu gwitagwo Kibich Givira twathia line saba kwa ndagitari wa ndawa cia kurevia akoragwo na ibuba ri ihuru ya mai agakwenderia ndawa na gikombe hau ukameria igathi kurutira wira mbere uranyuira hau riu ni tukura cukuru ugathi kwa doctor kana ugoka nacio ukahe andu cukuru riu ndiagikire undu they form 2 ngihe student umwe drugs ngimuhe ma D5 aki overdose ndamenyerete ndari na capacity yani ndagiahotire gu control kiria yo ndamuhe ma D5 tabotige D5 ni iriku D5 riu ni ici cia andu a maheagwo riu cia andu a mathare yani tondu ni ndawa rameria ukajia kuona andu othe ni matuika to dwarf yani wameria ukona andu othe ni matuika twana ukahura andu igakuhe gipawa kingi ati ni worona ni woratigia ni ndawa kwa mwete cigana tondu overdose riu ni ndamugeretie na igiri kiongo giake gitiari na power ya gu control aki overdose agikoma domu-ini ndathire parade
no igua Tony ni overdose etagwo Tony riria mamuhurire makimuhura rimũ kuria niguo makimenye niki tondu ndararia no muhuyu araruta ari ta half dead riria iguire eigua ni agwetire ritwa riakwa akiuga ni Joseph Joseph Njuguna no uhete ndawa icio riria maiguire ni nie twari atatu nie nake na no ngiwetagwo Ninja mwahuthagira na muketi tukahuthira ni riu ndari supplier ndo igwa ndari muhandi vangi ni baba yao baba ndari mundu wa go pilot tondu ndakoragwo ndi haire thaa ciothe no akigwa riu ni igwa rwita riakwa tugitwarwo haria Ngong tukiohwo tukigwa haria thiini arimu etagwo Shires muhindi yani matiendaga kumenya tukigwa haria thiini tugituika gina pro tondu shati ciari cia white cigituika njiro ni guikara thiini kuriyo ni nda aciari tu matiui mareciria turi o cukuru no ni tuohirwo gina kamurengeti karia kari kamwe ku tugikorwo twatuika ta ithwe riu ma pro ni ithwe twi nako yani tugikinya handu tondu kuria ni waikara muno riu ni gwakinyire handu student umwe kuria wa Ravos akira aciari akwa Njuguna ni arohirwo niguo riu mekire mivango magiuka njera makiorganize uria nguma riria ndohorirwo nderire aciari akwa ni ndanoga ni githomo ukiuga ndugukienda ni ndanoga Agnes Gemera ni ndanoga makijuria ni ati orenda gwika na muturire riu anao ni mamenyire yani mundu ndarenda githomo tondu ni twahuragwo ngina kwi hindi twaikagia maguru karaini niguo thome kuhurwo niguo ati uthome ati niguo muturire waku ugie na future to baba ni etikitie muno na githomo ana waikia karai waikara utuko mugima gutigitingira ukiri shada we haire hatiri undu uranyita riu ngikinya handu ngimera I am tired ndirenda gucenjia muturire makijuria ni ati urenda gwika ngiuga ndirenda gutuika makanika makanika wa ngari riu ngimera okay makijuria kana date yari ngimera date yari ngitwarwo industry area kwa GK ngianjia gufundithio guthondeka ngari no reke riu ngwire hau Agnes ngigia na profession engejeru ya pickpocketing mwiroreri wa Kameme TV tuthite na mbere na kwariria na Apostle Joseph Njuguna agituhe rugano rwake rwa uria akoretwo agitwarana na ndawa cia kurebia na kanjiri mwanake munini muno wa miaka 10 na aikorwo kiri thiini wa mutambo ndamenya ru ni rugano hiyo njire mwe kanogi ni gukorwo gigwaka kuguo thina mbere na gwikara thiini wa mutambo wa Kameme TV nigetha tugithii na mbere na kwaraniria nawe na ndio hau ndirathi na mbere gukuririkania ati ni ndirakunengereria kimanjika kia mbeca iria gukorwo gikunengeria kahinda gatakiri kuraihu ciringi 100 njira huthu muno makiria wathie thiini wa M-Pesa yaku haria happy bill ugwikira 5704007 account name wikire Jaza besha wikire ciringi 100 5704007 account name wikire Jaza besha wikire ciringi 100 no korwo wina kanya ukihotanira ciringi 100 iria gukorwo gikunengereria kahinda gatakiri kuraihu na ngumenyinye ciringi All Pajata Ridge project ya ikuramana wa Nanyuki ni project ya Safaricom Investment Cooperative ino ni rigicirio ni estates ta Mount Kenya Wildlife Estate na Sweetwater Tented Camp na iriganitie na All Pajata Conservancy guku ni kwendu ungia kama nyumba ma holiday manyumba ma retire na ohono wake mikawa na cottages na indo nyingi muno ungigiaka ku eka ni urenderio na njira na besha huthu muno makiria ni ciringi 249 na ukarihaga o kahora ni guthondeke wega kwina kihingo kwina faracia thiini na kwina mai na ungienda kwaraniria nao muthenya wa umuthi no mahurire thimu kugerera 07291212 kana wandike kiugo Nanyuki utume kuri SMS number niyo 23953 wandike kiugo Nanyuki utume kuri SMS number niyo 23953 na ukigire broti mwena wa All Pajata Ridge Nanyuki kuma Safaricom Investment Cooperative your investment partner of choice. Mwiroreri wa Kameme TV kwa ihinda riri gwenda twambe tukunde tumae twina Apostle guku Joseph Njuguna nigetha tucokererie thutha wa kahinda gatakiri kuraihu ndukae kunyegenyura mutambo tuthie na mbere na gukigena mwihoko thiini wa muturire.
Kameme TV.